nimekaga tondu moiga biashara ya nduthi neo nene muno theini wa Kenya na neo mudu wothe mu Kenya uri ratwa biashara ya mwana ya thi aratumira na neo arehoka ugo ne ari kogo na isi na ngweciria marenda no streamline thirikari ni reciria uri eguteithia andu aria mahingeirwo biashara ciao nigetha mahote gukombithio mbeca tondu kuma ria kwagiire no horo wa capping theini wa mafengi mafengi ni maregire kuheaga ari minini mbeca ugo thirikari ni auga ni kurora muno na menye uri kumakombithia ihote kumarugamirira hari undu mwe wangenia muno ni kuongererwo kwa igoti ria andu aria marotha gambling na riu to kaboni ona wio gyo thari wangikururo thira ciringi igana ikomire thiaga gwe thirikari direct tondu gutire hindu tungia kabururi witu na munyaka na andu kugeria menyaka yao ni wega twake bururi na muthingi wa andu kuruta wira na productivity twambie kuona production ya kahua ni njega na to production tu tuthondeke thoko ya kahua muremi etikirio ati no ahote nginya kwendia kahua gake na kou nja na ahote gukorwo akiona mbei njega koguo ni turehoka kahua ni gucenjia tucoke hari ariri wa kahua riria getagwo black gold yari na ni kunyitithania igina ici cietagwo affirmative uhoroko ni uwezo fund youth fund women fund ciothe kurehwo theini wa biashara fund ucio ni uhoro ona mwiyamemererekia mwagereirwo kurumirira muno makiria tondu hau hegukorwo na kigina kinene muno kingicenjia bururi